Mwiko mwingi wa kameretho mutiuke tunyitane moko. Niĩ ndamugeithia njĩtagwo Karanja wa Mwaniki, ndĩ mũthuri Mũgĩkũyũ wa rika rĩa Mwangi, mũhĩrĩga ndĩ Mũngarĩ wa mbarĩ ya Ngecu. Reke tuge 48 gũkĩgĩa ũhoro wa mbara ya Mau Mau, bũrũri nĩwathũka na nĩ kwagĩa na emergency nĩ ũndũ wa ũkoroni. Baba agĩtuĩka wa kũragwo, agĩthara akĩũra, agĩthiĩ Tanganyika, rĩu nĩkuo gwĩtagwo Tanzania. Ingĩkorwo nĩ 1944 ndaciarirwo, ngĩthiĩ cukuru 1958 ndakaba ndĩ na mĩaka mĩingĩ ngĩthiĩ cukuru, ndĩrutĩte wĩra kĩganda kĩu na nĩ kĩa mũthũngũ kĩu ũraigua kĩambata, na ndaheagwo mũcara wa 1150 111 na thumuni fortnight. Nĩtuonire thĩna ithuĩ tondũ kumana kũrĩa tũroima twarehirwo gũkũ 1953, tũkĩrehwo gũkũ tũkĩringĩrwo ngari tũgĩũka tũrĩ akuĩ nĩ thirikari, rĩu nĩ gũthamio tũkĩhingĩrio kũrĩa hetagwo atĩa harĩa mũhaka-inĩ wa Tanzania na Manga Ruitukto, tũkĩhingĩrwo hau tũgĩikara mweri, tũkĩrutwo kũu tũkĩrehwo Kiambu Kĩrigiti. Wona worio ũyũ mũndũ wanacera kwanyu Mũgĩkũyũ ũkoiga nĩ ng'ania, ũcio agathiĩ akarorwo, agagĩethwo nĩ cibũ, agetwo akerwo hena andũ ake mekũ, etagwo Kĩmani wa Kĩgera. Tũgĩthiĩ kuo atumia atatũ, nake arĩ Neri, akĩingia atumia atano na ciana citũ ciothe, na ndarĩ wĩra onake nĩ mumagari ũguo. Andũ acio matikũhũta, nĩ ũndũ ũcio mbara nĩ ng'aragu, mbara nĩ mathĩna, ũrakomaga wega, ũgakomaga ũrĩa we mwene ũtoĩ, na nĩguo tuonaga tũgĩthiĩ kũu nyũmba ĩyo yũke ĩgĩcinwo ĩgĩtuĩka nĩ ya Mau Mau, tũgĩthama kũu tũkiuma gũkũ gwĩtagwo Gĩkũni, tũkiuma Gĩkũni magũrũ tũgĩũka gũkũ kwa mama gũkũ Limuru 1953, tũgĩũka gũkũ tũgĩikara kuo, nao mahatĩrĩrĩkĩte nĩ mbara, mekũrutwo rũgũrũ nao moka gũkũ, gũkarĩ na gĩthaka haha Mũtarakwa nĩho aikaraga, tũgĩikara hau kegĩkuĩre. Ithuĩ twarĩ a ngamu cia mĩtĩ, nĩ kwahandĩtwo mĩtĩ mĩingĩ ya mĩthandũkũ, tondũ mĩthandũkũ nĩ yahandithagio nĩ ngirigaca, nĩyo yarutagwo ngũ cia gũtwara ngari ya mwaki, nĩ yarutagwo rami na rangi wa iratũ. Tũgĩikara tata nake na mami magĩtuĩka a kũhe Mau Mau irio harĩa cioima mũtitũ gũkũ Ngũbĩ forest, nĩyo forest ĩrĩa ĩhakanĩte ĩkahakana na Kamĩrĩthũ na Ngarariga, na ĩkahakana na Ndĩiya. Nĩ ũndũ ũcio Mau Mau ĩrĩa yarũaga na Kolonio, ciakinya hwaĩ-inĩ maingagĩra mũtitũ ũrĩkũ, rĩu nĩ magĩũkaga gwĩtia irio na kũhoya irio, kũgĩra kũrĩ atumia arĩa mangĩmarugĩra arĩa mena tha, na nĩ mokaga gwitũ, nĩ mokaga na makakua irio
na makarĩa na magacoka magathiĩ. No kĩndũ kĩrĩa ngũkwĩra nĩ thĩna, tondũ akorwo nĩ tata ũcio anyitwo nĩ ekũhũrwo mbara nene mũno, na nĩ ekũhũrwo mbere itũ ithuĩ ciana. Tondũ mwaka-inĩ wa 1955 nĩguo gĩcagi gĩkĩ twakire, gĩakirwo 1955. Gĩcagi gĩakirwo nĩ atumia arũme me nditĩni, mũtumia ta ũrĩa akoya akandĩkĩrwo mbuku nĩ mũndũ ũrĩa mũnene, village commander na headman na chifu. Mbuku register ĩkandĩkwo A1 ĩkanjĩrĩrio hau ĩgathiĩ nginya A50 igathiĩ ikĩheagwo namba. Nĩ ũndũ ũcio ũngĩbatarania post, ũbataranie post kũrĩa mũthũngũ aikaraga kana kũrĩa ngati cikaraga, ũkorwo register ũkerwo tonyire B17 kana B28. Ngati igoka ikarigicĩria nyũmba ũkarutwo kũ. Nĩ ũndũ ũcio kĩrĩa mũthũngũ ekaga nĩ gũkuonia plot. Warĩkia kuonio kaĩria kau gaku karĩa nyũmba yaku ĩkũiganĩra, atumia nĩo makaga. Gũkagĩa na unity, ũrũmwe wa andũ acio marĩ kuo, magoka magathinga nyũmba ya nyina wa Gathoni, magathiĩ magathinga nyũmba ya nyina wa Kĩgũnda, igathiĩ ũguo, na nyingĩ ciohetwo na ndigi gũkũ mĩena-inĩ, ciohagwo na ndigi, na nĩ kuohwo na ihenya tondũ gĩtara kĩa igũrũ kĩa nyũmba ya mũthonge watharia mũgũnda-inĩ ũguo kĩigagwo thĩ gĩkarutwo nyeki, nyeki ĩgakuo nĩ atumia magathiaga, arũme magoka makoya gĩtara gĩgathiĩ gĩkaigĩrĩrwo kuma kũrĩa post. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa narua, na mwarĩkia ũguo mũcoke mũthame na ihenya mĩgũnda-inĩ, mũthiĩ mũgaikare kũu gĩcagi nĩ ũndũ wa security. Karumbeta kahuhagwo thaa 10, kĩrĩ thaa 10, thaa 9 karumbeta kahuhwo rĩu nĩ andũ othe moime matige ngati na mau kũu mĩgũnda-inĩ. Mĩgũnda ya chai yarĩ ya athuri Agĩkũyũ na yarĩ ya mĩhĩrĩga. Mũthũngũ ndokĩte na mũgũnda gũkũ, na mũthũngũ ndarĩ mũndũ ũngĩamũrĩhirie igoti. 1892 gũkũ kwarĩ kwa Waiyaki wa Hinga, nĩwe wakoragwo arũgamĩrĩire Agĩkũyũ othe kuma gũkũ Mũrang'a, Nyĩrĩ nginya Mbere, Mĩrũ. Andũ makoragwo me rungu rwa Waiyaki. Rĩu kĩrĩa ingĩkwĩra kana ingĩgweta, no ngwĩrire andũ arĩa marĩ a macuka, athuri a macuka, athuri a mĩrĩngĩti, acio nĩo marutĩte wĩra ũrĩa warĩ wa ma. Andũ a tai na tũramũ kwandĩka nĩ makoretwo othe mathoma ũhoro wa mũthũngũ na ũrĩa na kũ-grab kũu kwa mũthũngũ ũrĩa mangĩiya na karamu na othe makerirĩria, na makinya kwĩrirĩria-rĩ, githĩ othe makanjĩrĩria ona githĩ to gwĩtemera nginya hau. Rĩu nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ona twaheo wĩyathi, arĩa mathire mbere mathire gwĩtemera, matiathire kũigĩra atĩ ciana icio ingĩ igoka, aca. Ithako rĩa Ngahi Kadenda marĩkia gũthondeka ithako rĩu nĩ twareheirwo tũkamba tũkĩrĩthoma, twathoma tũkĩrwo mũndũ ethe harĩa angĩact. Niĩ ndactire ta Ndugĩre. Ndugĩre nĩ mũthuri mũhonoki na nĩ gĩtonga, ndonga ya mũgũnda. Rĩu nĩ ũndũ ũcio niĩ ndakoragwo ngĩhunjia na ndahunjagĩria thĩni na kũmonia ũrĩa mangĩhonoka
matige maundu macio mao ma gwiciria horo wa muthungu, maikare wega mendwo ni Ngai na matuike andu a Kristo, mateithike na maiganire na Ngai ni ekumeka wega. Riu ni undu ucio thiini wayo ni guthii ukona twarikia wira wayo reke ngwire riu hari ndi kana riu taru ni tande muthuri yari kindu kia bata muno ona taru kono icoke kamiri igo tukianjiriria guthaka tutiamenyete wega rirarehe ki no twathiathia ni ukuona kiria rirarehe. Mau ni oikaine nio founder na andu a gwetha ithaka, na hindi ria maretha ithaka mau ndiahurirwo ndawa wiathi woka kana tuoya wiathi nigetha tumahure ndawa ta ngunguni mathire. Ngati iria ciahuraga mau itiahurirwo ndawa nigetha nacio ithire, na ngati akorwo ni yakuhurite mwatungana no nginya kahauka, na we akorwo ngati yo ni yanyitite mutumia waku kana ikanyita muiritu waku, muiritu ni okire kwira ndanyitwo ni kimani, mundu ucio mungitungana ni kwera ukenda gutheka ndungitheka nake. Riu ni undu ucio ri uthu no nginya uke ati andu acio magacokia mau tondu marari uhoro wa mau. Mundu uria uma giti-ini wari muhiriga-ini wa ngati ri akajia kuigua guoya. Niĩ nĩndaiguire ndĩna change, ona andũ aingĩ nĩmanyendete nĩ ũndũ ũguo. Ona ndoima hau ndarĩkia kwati nĩrakoragwo na nguo thaka mũno, ngekĩra ta gĩtonga, ngagĩkĩra na ngaikara wega ta gĩtonga, ngacoka ndatua kwaria ngakĩaria o ta gĩtonga, na kuma hau ona andũ arĩa angĩ manyona nĩmekũnjĩta makanjĩra ndugĩre kaikare haha. Ithako rĩkĩrwo tutigũthaka hatiarĩ hega ngwĩre ũguo. Harĩ mũthũngũ warĩ mũnene mũno wetagwo Patrick Shaw, arĩ na watho wa gũkũratha na gũtige ũke ũiyĩrwo gateo. Rĩu nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire nĩ anjĩrĩirie gũka gũkũ gwetha andũ a ngahika ndenda, ũyũ ona ũkiugaga nĩ njega ndũngĩcoka rĩngĩ kuoneka, na ndagĩũkaga atahetwo rũtha, arutaga wĩra na thirika. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ andũ nĩ kũũra moraga tondũ othe nĩ wanted. Andũ arĩa twarĩ nao mangĩagũkorire nginya barabara-inĩ mũtũngane nao, aya angĩ marenda kuga nĩ we ũrĩa. Ona hau rĩu kũhĩtũkĩra ho hau area-inĩ ĩyo woneke ũgĩcũthĩrĩria nĩ ũgũthekererwo nĩ aya angĩ. Ona rĩu ithako rĩngĩcoka rĩrĩa ona andũ rĩkũ affect ngoro-inĩ ciao na mone tarĩo marahutio nĩ akĩoi, tondũ acio akĩoi nĩ arĩa maroya indo cia ciene, indo citũ, indo ciaku na cia Njoroge magethĩmbĩrĩra. Ngahika ndenda nĩkuonereria yonagĩrĩria andũ ũrĩa maũndũ mokaga na ũrĩa makoragĩrĩra andũ, ũrĩa maũndũ mokaga na ũrĩa mangĩcoka mamũkorerere, tondũ maramũkorerera inyuĩ mũtekũmenya, na arĩa me mbere yanyu mũigire mathiĩ kũmũmathĩra matirĩ kĩndũ maramũrehera. Mwingi wa Kameru mũtiũke tunyitane moko tuthondeke itũra. Mwĩkũ